Kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ, andũ 100 nĩo maikĩtio ngono magĩkuruhanio na wendia wa njohi ngananie o ũndũ ũmwe na ya mũthemba wa mũratina gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu taũni. Hĩndĩ ya birigiceni ya kũhĩtana na wendia wa njohi ngananie na ndawa cia kũrebia, maabitha borithi nĩ mahithũkirie makĩria ma rita 1,800 cia njohi ngananie, kũrĩa gatagatĩ gacio rita 800 nĩ cia njohi mũthemba wa mũratina, kwa mũndũ mũciĩ itũra-inĩ rĩa Kiambu. Tumekuwa na watu 52 wale ambao wanasafirisha ama wanahusika na maneno ya chang'aa, watu 23 wameshikwa. Tumekuwa na liters 800 ya pombe ya kienyeji inaitwa Muratina. Ile pombe hatuna hakika kwamba ni Muratina, ile traditional hapana. Inaweza kuwa kule ndani kuna sumu, kule ndani imechanganywa na mambo ambayo tujui. Makiria ma mithogoto 700 ya bangi na kilo 4 cia bangi thĩe nĩ indo ingĩ hithũkĩtio hĩndĩ ya birigiceni ĩno. Pia tumepata kilo 4 ya bangi. Bangi kwa kawaida ni kitu nyepesi sana. Kwa hivyo ndio tufikishe kilo 4 ni kuonyesha kwamba hakika ni kiasi kikubwa sana cha bangi. Akiaria na andĩki a mohoro ceceni-inĩ ya borithi ya Kiambu, kamanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno Michael Muchiri nĩ ahithũrĩtie ũrĩa ene irabu makoretwo magĩthondekera njohi takinyanĩirie ikĩro na gũciendia makĩhũthĩra chupa cia njohi ciũĩkaine. Kuna watu ambao wanatumia unapata kwamba anatumia chupa za zile kampuni ambazo ni nzuri kujaribu kutengeneza sumu yao, maneno yao, alafu anaweka yale maji na sumu zao na ethanol. Muchiri augĩte matigũtigithĩria bara ĩno na mekũng'ethanĩra na mũndũ o wothe ũrekuruhania na thũgũrĩ ya njohi ngananie hamwe na ndawa cia kũrebia gũtekũmakania no. Watu wataendelea kushikwa, nobody is above the law. Yule ambaye anahusika na haya maneno tunahakikishia ya kwamba tutafanya tuwezavyo tuone ya kwamba tumeangamiza haya mambo katika hii kaunti. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.